Thirikari ni itheretie ati ndiri yacirithiria kana kwaga gukinyaniria wigiririki wayo kiwatho hari kurumbuiya uria wari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta. The Kenya Kwanza government is firmly against weaponization of state resources. The Presidential Retirement Benefit Act demands that former presidents receive pensions and other retirement benefits after leaving office. Agiteaniria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, mwaria wa thirikari MWAURA atarĩirie atĩ Uhuru amũkĩrire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 48 mbeca cia marĩhi ma ũtungata harĩ matĩna merĩ ma ũtongoria, akiongerera atĩ o mweri Uhuru amũkagĩra mũigana wa ciringi mirioni 1.6 mbeca cia marĩhi ma ũkũrũ-inĩ na ciringi ingĩ mirioni 1 mbeca cia mahũthĩro ma nyũmba, maĩ, thitima na thimũ. He also benefits from a comprehensive medical and hospital cover worth Kenya shillings 20 million for both local and overseas treatment for himself and his spouse. Importantly, all these benefits are exempt from tax. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ heanĩte wabici kũrĩ mũtongoria wa tene wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na aruti a wĩra. The retired third president enjoys a fully furnished and maintained office space of his choice, and he chose his residence next to Dennis Pritt there at Gate D of State House. It's official, and this is fully furnished and paid by the government. MWAURA oho ataririe ati Uhuru hamwe na family ya First Lady wa mbere wa bũrũri Mama Ngina Kenyatta nĩ mahetwo ngari iria cithurimagwo kana gũcenjio mahinda kwa mahinda. The office of the third retired president, His Excellency Uhuru Kenyatta, and Her Excellency Mama Ngina Kenyatta have a total of 12 vehicles. So they are supposed to be 4, but they have 12 actually. At the expense of the state or funded by the state. These are 2 Toyota Land Cruisers with a 4,000cc engine. The minimum is 3,000, but you can see that one. 1 Mercedes-Benz 5,000cc, 4 Toyota Prados 2,700cc engine. Hamwe na maya mothe ugitiri wa family ya Kenyatta nduriganĩire, MWAURA akiuga Uhuru arĩ na maabitha a kũigana kũrangĩra mũciĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.